thutha wa mĩaka nyuma ya moto nĩ kũmera nĩ kũmera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu ona Yesu zibibi thutha wa mĩaka nyuma ya moto nĩ gũciarana nĩ kũciarana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu katika jina la Yesu mwaki mũndũ hĩndĩ ya mwaki-inĩ mũndũ akatega kwa moto hĩndĩ ĩrĩa aracinwo wakati anachomwa nĩ akoragwo agereire mathĩna maingĩ mũno ni akoragwo na minyamaro meike muno ona ni anyururagio ona ni arumagwo ni tondu wa mwaki-inĩ ona ni amenagwo ni tondu gutirĩ kĩndũ angĩheana noe mwaki-inĩ ona ni atigagwo ni tondu kĩrĩa araheanaga hatirĩ no nĩ ngai ũmũikĩtie mwaki-inĩ Kai ne komo shina ramo shina ne komo gode karamo gode ka negeva tu ekawa kumokana na ukokana areke do kiera we begu ewe rashino negeva tu ekaya watuka yule one prea muabani tu ekaya kuma eke do kiera tino ari toriyo ona babu jega egera dio mwaki ata babu yazuri na pitisho kwa moto no mothe ndari ohoro wa na nasi ongei mambo ya na ohoro wa pegu no ngai na wewe ipegwe ni mwaki uragushina na doa tele tekio aku ona mwaki waike ha wewe ni wewe pegu ona muri mwane ne ha ni wewe muri mwana ukurage Otoria tego yoe mwaki noe menine No mwaki osho tiwago kunina Murimo osho tiwago kunina Veno osho na waike ha Neo ya rata no mago tigane liye Ove o tigane nao Umenyaro ove tego ya gai Na tego ya gai yo na e mwakine Tehe aga Tehi aga Neme aga Ndiye mana hinya na wewe tegwe Ndiye wale tole ya Yesu Ne mamuri mwani yoko inyeleia Ne manuona ya tata wakinya mwisho Ona nalisare ni makuwete Atele hatili yodoke Wege wea tigile Ne mwani wewe tegwe ya kai Na nukira mwkwe ate Kula ya kai nila kuwela Kula ya mwabani nila kuwela Kuera, era kapoaria mwakiusha, reino aretoya Yesu. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.